Kana wa Kenyabu. Ni raka ile tukao you belong to me. Yes. Aja getaka senti. Nika senti kake. Yes. Pale ambapo ni tunaweza sema ni kamtakatifu pale. Alafu sasa ushaomoa ndio sasa unajua kuna there was a little imp or an imp or a little devil inside her. Pero udah kau mukatia. Adari anu memanya resources. Makiambiria gwetha mundu. Mundu nyanyi resources. Tukahũthĩre mũno. Ota gũtinda ũkĩhũthĩte kĩndũ na nobody. Injini rĩ. Ndire. Ona nĩ njohe na kĩranga nĩ gĩecũhie. He mũndũ ekĩrĩte cumbĩ. Kiranga kwaja kĩmũico kĩbote. Gĩtigĩico iyo rĩngĩ. Nobody. Soka tinda ũgĩspendi hau. Ngari ĩtakambata harĩa hanyu hetagwo atĩa? Kangoco ngari ĩtakarĩkia kangoco. No kinya niki ukimenya because you have to minimize on your expenses. Yes. Kwa sababu watu wameona jua mingi. You can imagine when you are marrying somebody who is let's say for example you are marrying a lady who is 27. Yes. Na beriria maisa 18. 27 minus 18 9. Yes. Kenda kore twakeri mutha. Ndari kona ya bururi ataingire tondu migwa akwira ati ni ari athie Dubai. Kana wendo ni wathie. Ona ndu ethiagirwo imwe no riko. Ikia mundu kwiraga kuria kuraigu athiete ni Naikuru. Nagakora pathiete mundu mathiete nake ona ndangihota gwitwara ku. Kana kwira ni tua. Mari. Yes. Ya thukuru. No ti mundu ya ati uri urahikia kwira you know I've been to Sydney. There's one time I went on holiday. Sydney. Sydney we okena atari ritwa ria mundu. Kari kundu. Uwe na kundu gutagwo Gacirĩro. Kwire kana kuria Jebi. Kokwanyu. Kure ni othiete ni guka tu Nairobi. No murenda gwika ure harusi nake. Yes. Don't spend. Don't spend. Yana kahanga mundu mwacamania nake mwiritu mwendana ri. Na tondu ni post kona na account ciake no ci scrutinize wega pio. Na matharagia thiko ici no matharagia. Ndo account. Matharagia account. Agia mundu mugeni. Akaingĩra ku agithaga citharia wega. Kana kamikira ciundo. Hoya Ngai tu akuhe roho wa kumenya. Tondu ukikora mundu ndari wira na urona ahoreirwo mikawa ya ma 5 star bizarre. Yeti ukamea he facilitators. Yes. Yeah. And hari na kindu gitagwo facilitation fee. Yes. Yes, I don't spend a lot. I go mundu ni arakwenda ndurabatara gutinda ukimukenia. Ona ngiriga guthi ko is what's the problem? Ate no nginya ate money should be involved, must be involved. Why should we involve money? If you love me, you love me. Yes. Yes. With or without. Mambo ingine wasana naye. Sana naye. Aikonda kwenda wina utari biari. Tiga nake. Ndari higwaga kwenda. Yes. Siaga ndo no agakumena. Koguo lakini kama anakupenda sahi kama una pesa. Anakupenda. Na unasikia mtu anakuambia I still love you. Na mundu rera by the way nduri na agetikia nduri. Emwe no ri ongi. Yes. Agetikia nduri. Na agakwira no akwendete. Na agakuonagia to gukwira. That is it. Arakuonia no akwendete. Na akura mutumire pesa cia njuĩrĩ waga ndari na mbara na wathi ugakora timukinde hau no katire ni kewe agũtia mbeca cia njuĩrĩ. Exactly. Wamwĩra ndũrĩ. Yes. Ucoka umake sure the following day ni muonana kana after 2 days. Yes. Ugakora bado no gucanura aracanura njuĩrĩ yake na thutha. Exactly. Kana kundĩkĩte makundo. Yes. Yes. Yeah. Amenyitete mucudu. That's a human being. Maria. No ri mundu wakwira nduri mbeca cia njuro gacoka akora ni mukinde kwanja wega ri. Ukamenya ucio ni munyama. Ucio ndari gerwa tangigera. Ororia meku. No we have remnants. Yes. Yeah, we have remnants. Ungioka kwire bibi nisaidie nilikuwa nataka kwenda salon leo. Yes. Umwambie haki leo sijakaa poa. No ti urakiraga kwiraga ati mimi usinione tu hapa hivi. Mimi najua mambo mingi sana hii dunia. Wewe nimejua ri. Okama ya mugicoka no mararikanithie na mukongo.
Thutha wa matigana na Mũnigeria. Matigana na Mũnigeria. Thĩ nĩrathiũrũrũka mũno. Ndakorire thĩ ĩno mũndũ nĩamenyerere. He hĩndĩ ĩrĩgũtha irima. Yes. Wahutia thĩ ũguo tondũ nĩrĩgũtha irima. Ũikarĩire haha mũrango-inĩ. Reke ngũteithie ngwĩre. Nĩguo kamenya na thĩ nĩyagũtigire. Ndũkamenya kũrĩa yagera. Nĩ thibindi ĩreka atĩa? Ĩrathiĩ. Nĩrathiĩ na ihenya rĩho mũnene mũno. Na andũ arĩa matigĩtwo in surprise by the way. Nĩ the boy shout. No tiagwo kama ang'ethetie makĩte. No aratigwo mũmaku. Onoko nake no arakirutanĩria mwena ũyũ ũngĩ. Boy child. No erutanĩirio nake. Ndarĩ aretĩkĩra atĩ nĩathinĩkanĩtio biũ. Onake no erutanĩirie tondũ rĩu rĩ tũirĩtu tũtũ twanyitana na athuri aya akũrũ rĩ. Rĩu nake boy child no aranyitana na atumia ningĩ maikĩtie maciara marĩkĩtie maciara matindĩkatindĩkĩte mĩaka. Ndarĩ aretĩkĩra mũikie ngono. Ti mũthinĩkanie biũ atĩ akagwa. Kivutio machozi. Ora andu ĩrĩ magire thoni. Mũno. Mũno. Na matiramaga. Acuki. Asa. Ona nĩ maraiga ona matiĩhithaga. Yes. We love them all. Maugaga ũguo. No wega. Ithuĩ tũrathiĩ hau. Ona Daudi akora biũ rĩrĩa atuĩkire ndahana ta egũkua rĩ. Athuri nĩ ogĩ. Daudi gwakinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na arĩa mamũhutire makĩiguo nĩ kũhea arahea. Nĩ gũkua arakua rĩu. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mekire. Maheanire wĩra. Bũrũri mũgima. Imagine bũrũri mũgima ũheanĩtwo gwetha kairĩtu karĩa gathaka mũno. Na gathirange. Wake gakoma gĩthũri-inĩ kĩa Daudi. Yes. Na ndakuire. No tondũ Ngai nĩarĩkĩtie kũmũrina mahinya mothe rĩ. Athire ona mbere na kũheha. Mamenyete aikia athaka he kaũndũ mokĩragia. Thĩinĩ wa meciria ma mũndũ. Marahũraga rwariũngũ. Tũthuri tũtũ natuo twĩigĩrĩire. Ũguona. No rĩu nĩwamenya kairĩtu kau karĩ o gakũhũthĩka. Hatiarĩ ũndũ ũngĩ by the way. Ndũgakĩrĩ goke gakĩhũthĩke he Daudi. Karore kana ndagũkua. Kana nĩekwĩigua. Tondũ gakĩrĩ na ũrugarĩ ko. Koguo ona andũ thikũ ici no kũrigwo marigagwo. Ũngĩona baba wanyu kana guga wanyu arorete gũkua. We ndũrabatara bũrũri mũgima. Mwethere kairĩtu. Kanini gathaka gathirange. Nahota kuuga mũthuri ũcio igatĩrĩ ona tondũ kwendaga gũthiĩ rĩ. Maũndũ itangĩtiga. Agĩũke akĩmũgaĩre handũ wa kũmũtiga na mbara. Akorwo arĩkia kũgaya nyũmba ciake. Na ndarĩkĩte wirũ. Yes. Mwona mũtheri gwĩka atĩa? Nĩ gũthiĩ arathiĩ. Nĩ ciugo arageria kuga ciugo cia mũico. Itirauma wega. Rĩu hau inyuothe mũmũrigicĩirie. Ĩni. Mũkamwethera kabeithi. Yes. Kanini kega kerũ. Gathirange. Kega. Gathirange to nginya andũ ndũngĩmenya. Weheria gathirange. Ithuĩ ti baba wanyu mũrageria kũrora nĩegũcoka muoyo. Rĩu gata karĩa ka Daudi. Atĩrĩrĩ. Nĩ mũgũthianga. Mũkũrahota gũkua mũtarĩ mũrakona. Koguo mwetherei tuoka mũndũ we. Kairĩtu kanini kega. Gathaka. Mũmũrere. Akĩrĩgua athuri acio mekĩte hĩndĩ ya Daudi. Mona nĩegũkua. Yes. Ona kĩo mũraika wa gĩkuũ nake aruta rũcora rũrĩa akoragwo naruo gwĩtagwo mũcenge. Ndacokagia. Aruta kinya rũhiũ rũu akoragwo naruo. Nĩ ũguo. Ona thutha wa gwetherwo kairĩtu kau. No akuire. Alienda mahali alikuwa ametoka. Koguo rĩngĩ na rĩngĩ it is important for the young men to know that you don't have to spend a lot. Yes. Because these ladies, when you are still in your 23, 24, they're enjoying life with old men. Most of them. Some of them. Not most. Some of them. They're enjoying life with old men. Yes. And now you are coming to spend the little you have. Yes. With these girls. Yes. Where else? Whatever remains is just the body that you can see. Yes. The minds are corrupt. Yes. The heart is corrupt. Yes. Even their kidneys and livers somehow corrupt. They have taken a lot of alcohol with these old men. Yes. Yes. And I will never tell you to poros makaruto go de jabori. We kwanja ndurutite hako nduruteiru hako no rio rahikia ne we guthija. Nginya ngũkũ yenyewe gũthĩnja gũkũ ndũngĩhota gũthĩnja ngũkũ.
No ore we na ngere ko kinya mburi atiriri we nginya hako nduhete athuri no muingi uri ahikia niwe gutheca yes na niwe kuria Kirinyaga gikoragwo ni ndu wa gwitana niwe athuri na uri ta wathukire baguthukite taki and that's the girl that you are spending money on. Anita. That's the girl you are spending money on. Now be careful. Yes. Be worried. Don't waste your money. Don't. Yes. Yeah. You are 29, she's 27, 26. Yes. Or even 24. 24, she has seen many rights. Yes. Yeah. Because when she left at 18 from school, they are hitting the road at 18. Yes. And that's when they are starting to spread with their lives and their beauty with the ancestors. Some crooks. Some crooks who think that they own the world. That's because they have money. Just because they are driving V8 and they have money. Yes. Yeah. Yeah. And they have the audacity to spoil our girls. Yes. They take them to to Kajiado and Nanyuki. And Nanyuki every weekend they are going for drives. Yeah, they are taking them for drives and tegaka niko kajokagia muoyo. Ingia kuire tene tigane gaka. Tondu nake inyina wa nduri. Ekuria ri. Na mutigire acio maragia na ciana ciake. Ndimenya uria manjiragira. Ni ndauma na kwa Friday. Oyo ari muito. Uraia future ya kana kau. Ona ko Friday tuthiuruka gogo tugathie na Nyuki ngarora kamugunda gakwa geko. Ne muito. Ocio nare maraia thirikari ni kindu kimwe. Mahano. Isi amagotu tramari makora irathi. Meito yo. Meito. Araia future ya mwana ocio. Yes. Mwana agukura na muriu niwe wi nake aramaka yes no reke tutia ucuka mai tuikarire higa ndo munuke ui no gone ho ra ithu turi ikora agiro kauga akane ko kajokagia muoyo ko gatumaga ndigakue wakinya miaka 60 na tondu kirigita gukomerwo githuri ugikomerwo ni kau ucokie rugari thina wiha atire aga hena thina we njugire hezeiga guku atiriri waka hena thina njugire hezeiga atiriri guku athinga iragitiga maundu ndagitigana na ici na aria angi mehagia mehia maria manene oke gukurora ati tondu wina mutumia ungi ega odeu gito wega oro ukoro kadu amagenia sawa avita bwidi akameweka ukawa girige to manzaimo nina nigeto kata tuke homoka